Itũra-inĩ rĩa nyama icekemuya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyaribari kaunti-inĩ ya Kisii turacemania na famĩlĩ ya Abel Getange ĩihũirwo nĩ ihoru rĩa kuona kĩoneki kĩa mwana wao gĩthinĩkana nĩ wagi wa mbeca. Martha Gesare anyitire maksi 409 kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE kĩa mwaka mũhetũku, no ũkĩa ũrĩa ũgũmĩire mũciĩ wao ũmũrũrairie gũcokera kĩrathi gĩa kanana. Sasa naonelea kwamba afadhali, kwa sababu hata mtoto ameumia, sisi tumeumia mawazo, mtoto ameumia mawazo, na hata ninaonelea mtoto arudie aende asome tena standard 8 ili pengine siku zijazo kama pengine atapata mfadhili. Joan Kwabuka na ũrĩa nĩ nyina wa Martha ndaretikia kuona kĩo kĩa mwana wao gĩkĩũrĩra thĩ, kuona wendi wake nĩ wa gũkaruta famĩlĩ yao thĩna-inĩ hamwe na gũteithĩrĩria arutwo arĩa mena thĩna itũra-inĩ rĩao. Huyu mtoto amekuwa na bidii sana kwa shule. Hata huwa akiangazia anasema tuko na hatuna pesa, yani tumekaa yani amelelewa familia yenye haina pesa. Anataka kufanya bidii zaidi ili asaidie familia yake na hata asaidie watoto wengine ambao wamelemewa na karo shuleni. Wega wa Martha ndũĩkaine nĩ aciari ake tu, no nginyagia andũ a itũra nĩ moĩ kĩo kĩrĩa gĩkoretwo na mũirĩtu ũyũ na ũrĩa nĩ wa mĩaka 14 kuma arĩ o mwana mũnini. Ni mtoto mzuri kwa hii kijiji. Sasa msaidie aende shule, aendelee kusaidia kijiji kwa sababu ni mtoto mzuri, anafanya mtihani vizuri. Martha arakoretwo agĩthomithio nĩ MCA wa tene wa wadi ya Icũni, na rĩu mwĩhoko wake nĩ kũrĩ mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũngĩmũkuatha na nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩake gĩa gũtuĩka ndagĩtarĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.